Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori mwena wa Kenol County-inĩ ya Murang'a, kuria gikundi gĩa Kikuyu Men Conference KMC gĩtabanĩirie mũcemanio ũrĩa gwĩkinyĩtio nĩ makiri ma athuri na anake a Gikuyu kwarĩrĩria ũrĩa megũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa Gikuyu na kũrũĩrĩra ihoto ciao. Athuri na anake matanyihĩire 3,000 kuma bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩo mekwĩyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ, na mba nene ĩkĩrũmĩrĩra mũcemanio ũyũ kũgerera rũrenda rwa YouTube. Thuo Mathenge kana Wangũkũ, patron wa Kikuyu Men's Conference, nĩ oraharĩrĩirie mũcemanio ũyũ gũkũ akĩgweta mamwe ma mendekithia ma gĩkundi kĩu. We shall be our brother keeper, a man for a man, a man for a boy, and a man for the community. Mũndũrũme na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ akamũrora, mũndũrũme akarora mwana wa kahĩĩ ũkamuonia mĩtugo mĩega, tondũ nama ithuĩ tũrĩ arũme nĩ ithuĩ tũrathondeka ũcio ũretwo boy child. Ningĩ gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩgũtongoria mĩario ya thayu na ũiguano gatagati ka president wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta na mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩguo kũnina ngũrani ciao na manyitanĩre harĩ kuonia rũrĩrĩ rwa Gikuyu njĩra. Angĩkorwo mũndũ nĩ augĩte nĩ ekwenda gũtongoria bũrũri kana rũrĩrĩ, no mũhaka anjĩrĩrie na we mwenye, na angĩkorwo nĩ ũrarũa mbara ya nyũmba yanyu ũkahũra nyũmba yanyu rĩ, ĩrĩrĩ andũ anja marĩũka gũkũvamia rĩ ũrĩteithio nũ? Ũndũ ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Maina Njenga, makiuga gĩkundi gĩkĩ ti gĩa kĩũteti no nĩ gĩa kũrehe rũrĩrĩ rwa Gikuyu hamwe. Rĩu na andũ acio mathiaga gũtwara macira ma maheni ndĩmatige maũndũ macio. Ũhoro wa brother na brother kũrũa, ũhoro wa atongoria na atongoria kũrũa, tũtikwenda mbara irĩkũ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩgũthondeka ikundi ingĩ nini icagi-inĩ iria iretagwo Village 12 igĩtongorio nĩ athuri na anake harĩ gũteithĩrĩria kũrehe rũrĩrĩ rwa Gikuyu hamwe. Arũme acio 12 mũthenya wa Sunday ciana cioima kanitha ciarĩkia kũrĩa cigathiĩ shopping center cigathomithio Gikuyu nĩ ithuothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.